now has really Gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩgũthaganĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, kĩrehete hamwe maabitha matiganĩte a kanjũ ya Nairobi o ũndũ ũmwe na atongoria a onjoria endia mĩarĩro kũrĩa megũtaragĩria mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo wĩra-inĩ wao. Na thutha wa gũthikĩrĩria makaya mao na kũrũmĩrĩra mĩbango ĩrĩa thirikari ya Nairobi yarĩire ĩgiĩ kũgacĩrithia mũciĩ mũnene wa Nairobi, Sakaja nĩ arutĩte mũkana gũtirĩ endia mĩarĩro megũthiĩ na mbere kũrutĩra biacara ciao barabara-ini ya Moi Avenue na Tom Mboya, akiuga nĩ megũthondekerwo kũrĩa marĩendagĩria. From Tom Mboya coming up to Moi Avenue, hizo lanes ina connect to Moi Avenue. Coming up, we will have no hawking there, no street business there. We will find another place. In fact, maybe they should be given the priority on the back lanes, because we have a plan for that road. We have received billions from investors, from the French development agency in Liquor Paris. Tunafanya BRT. We are going to expand that road to be walkable, because I am not just taking care of you, I'm also taking care of the Kenyans who are walking. Those who own shops are also taxpayers. So everybody must get their piece. Sakaja nĩ ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na endia mĩarĩro makoretwo magĩkungia wara na kwandĩka andũ marĩ na mawathe nĩguo mamahingũragĩre mawĩra mao mathaa mothe, akiuga wona mĩbutĩti ya barabara kũrĩa onjoria marĩendagĩria yarĩkia gũthondekwo, onakuo no kũrĩkoragwo na mĩbango ĩrĩa kũhĩtũkio. Just because you're disabled or living with disability does not mean you will go against the law. No. Utawela na ndo matai sioje. Makaiga wela ngetha moneke mesioje. No. No tisioje. No ndo cio turakaragio na ithuĩ. Na kuma muthenya wa rũciũ, Sakaja augĩte endia othe a mĩarĩro marĩtĩkagĩrio kwara na kwendia indo ciao kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, kũrĩa ningĩ arutĩte mũkana gũtirĩ container cia biacara igũkorwo ikĩgathĩkwo rĩngĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, akiuga na imwe ciacio nĩ ikweherio. For the next 90 days, we'll allow you to start at 4. If we see you going against what we've agreed on the roads, on the sizes, on people coming up here, tutarudisha ikuwe 6. But there is a pandemic of containers. I don't want an extra one more container in CBD. Na kuna zingine pia nitatoa. Thikũ cia wikendi, Sakaja augĩte onjoria mĩarĩro nĩ marĩkoragwo na mweke wa kwenderia kũndũ gũtiganĩte, kũrĩa orĩtie thigari cia kanjũ kũrutithania wĩra na onjoria aya, akiuga na mĩbango nĩ kwarĩrwo ya kũhukia ũici wa thimũ ũrĩa ũkoretwo theremete na njĩra nene. We have said no parking fees in the weekend. On the weekend we will have pop-up markets. Nyinyi sasa mu-identify hapa town yote mpange. Ningĩ Sakaja nĩ augĩte ndegwĩtĩkĩria maabitha a kanjũ manyararwo na maguoyohio wĩra-inĩ wao, kuona kũrĩ na tũrĩa nĩme makoretwo makĩnyamaria a Kenya metuĩte thigari cia kanjũ. Augĩte nguo ciao rĩu irĩkoragwo na rĩtwa na makagathĩkwo mũtambo-inĩ wa kĩrĩu. Not allow any officer of Nairobi city county government of our security and enforcement teams kudharauliwa na mtu yoyote, kuguswa na mtu yoyote. Sakaja augĩte kũrĩ na mũbango wa kũgũra ngari ingĩ iria kanjũ marĩhũthagĩra cia gũkuua arĩa marauna mawatho ma kanjũ taũni-inĩ ya Nairobi. Sakaja augĩte nĩ egũkorwo agĩtabania gĩikaro kĩngĩ na ene matuka a mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa orĩtie endia mĩarĩro gũcaĩra biacara cia arĩa marĩ matuka-inĩ na matige kwaraga indo ta iria marĩ nacio mbere ya nduka ciao. Ngĩribotera Kameme TV, ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.